Igongona-inĩ rĩa kũgĩra ũboro President wa tene Mwai Kibaki, atongoria ma thirikari, ateti na angĩ kuma bonge itiganĩte cia bũrũri maigwekinyĩte na njĩra nene kĩbaro-inĩ kĩa Nyayo. Wakati wake Gatagatĩ-inĩ kare magĩire na mweke wa kũbeana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya nĩ mũnini wa President William Ruto agĩkathĩrĩria Mwai Kibaki nĩ ũndũ wa kũbanda mbegũ ya mũbango wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere, akiuga Kibaki ndarĩ bĩndĩ akariganĩra rũgano rwa bũrũri rũkĩandĩko. And the finest economist our country ever had, a distinguished public servant that rose through the ranks, both in the opposition and in government, and of course, the greatest president Kenya ever had. Akiririkana gũkorwo ũtongoria-inĩ na Mwai wa Kibaki bĩndĩ ĩmwe rĩrĩa arĩ Prime Minister mwaka wa 2008, Raila Odinga akathĩrĩirie Kibaki ta mũndũ ũrarĩ na ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtongoria-inĩ, wĩira wa ũgĩ wake ũkĩonekana tabarĩra-inĩ cia ũkũria. Mwai Kibaki is a gentleman, a man of conviction, a man who loved perfection. You worked with Kibaki first and the opposition together as our leader. How he used to lead, how he would discuss the budget and come up with eloquent exposition of the budget, better than the Minister of Finance, and tell him how it should be done. Kuma arĩ mũndũ mwĩthĩ ũteti-inĩ nginya agĩtuĩka president wa kathatũ, Mwai Kibaki aririkanĩtwo igongona-inĩ rĩrĩ na njĩra ya mwanya kumana na ũboti wa gwakanĩria aingĩ njata ĩrĩa ũmũthĩ ĩracangarara na kuonia aingĩ ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.